Ndovito ndikamwĩtarĩtwa ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga Kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ alright Mami Jogithio wega nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia mũno njoka wega na makai merĩ anokĩo njigano maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwa ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga Kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ alright ikĩrĩria njimi kũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha ikuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Sami acanda Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Njĩni ikuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru narĩkia gũthama na ngĩona wĩra noguo twendanire na mwendwa Njĩni ayu Sami acanda Jimmy ndĩmũthece kamwe ka mbaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Njĩni mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio ta kwendagĩra wega ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona gĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya Rabu ũkamenyaga ĩyo nĩ wiki ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakorĩ ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto gĩtawa cirembo na ndindũri gũkũrĩ ũkaratina nashaliwa na Ranjos ati tũrĩ o hamwe Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Kũrĩ kwandete ona mĩromo na ngoro thĩinĩ ira muku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga ta mweke ũthaki ũmenyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ ikũra njoki nguo-inĩ mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakorĩ ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gũthi mũno ĩthĩ no nĩ andũ erĩ mendaine mamisanaga na
kiara nageria cafe-ini Vintage commercial. I love you baby, oh yes. I love you baby, oh yes. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ningetikira tucokano. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ningetikira tucokano. Sounds by Ranjos. Teona memories ya hindiria na maili niwe tagwo wakwa. Isatwa na hurwo na ikeno twana resistio na mandinge fongeti. I love you baby, oh yes. I love you baby, oh yes. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ningetikira tucokano. Tiga ni ngoro yakwa ina kirema ningetikira tucokano. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Atagwo DJ Ranjos. Twende kazi. Sounds by Ranjos. Wakiogekera gagatsiko ige garoiga kwi mundu raruruma garumwire atukomaga nawe garoiga rake rire gakombe tene gatone tekinya movie iria karagu rumukireka arigo ndandio kire na ndioi iria karagu rumukireka arigo ndandio kire na ndioi gakakanyatha manyina wa mwangi karekate aguku na tigakwa isi thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ gakakanyatha manyina wa mwangi karekate aguku na tigakwa isi thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ.
The first time the youth come on New York, them tell him youth, you mustn't skylark. Learn a trade or go to school, and don't you turn yourself in a fool. But now him gone a Rikers Island, he never want go a Rikers Island. Him used to walk and screw up in face, but now he's spending enough time upstate. They used to tell him understand, but now them find him with a M1. In him pocket, him have $1 million. So now him gone a Rikers Island. He never want go a Rikers Island, but now him gone a Rikers Island. Him used to chuck it from Brooklyn to Bronx, and I gone like a big top ranks. But now for him government response, cause him gone a Rikers Island. He never want go a Rikers Island. Now him gone a Rikers Island. He never want go a Rikers Island. To see you Kwendire ngemenyaga ndeolu Dodona dikeri monido imepana
maita mashomo de wakuragawana tahurire thimokeji kiopuroko nayo ngoro yaku keina naroko ndarotaga nawe yonginya kiroko tamure thingao yako tahurire thimokeji kiopuroko nayo ngoro yaku keina naroko ndarotaga nawe yonginya kiroko tamure thingao yako ne joe ne daetirie Joera, ni zaitani waenirie Ne joe, ne daetirie Joera, zaitani ashindo Jikaraganyiki, garirikana Twikarite nawe nyumba, igwa kurira Kumariria wadigire, kumariria we wathire Ona wakujerera muci ndionaga ndakuhurira thimu woyaga ndakwandikira message wonaga ndakwandikira email ucokagia twatungana nawe bara ndugeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling tondu ni joe ne daetie Joera, ne zaitani waenirie Ne joe, ne daetirie baby Joera, zaitani ashindo Wendo ni urungari Oingeraga ngoro Mundu akariũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini Wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro Mundu akariũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini Nyau ĩrĩaga mbĩa Hiũ kĩrĩaga ngũkũ Yote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora Tauti ya kĩreru Tauti ya njohero Wahutia jereke mwenye dini ukuimagini Wene wenyonaga Kakamega tengera Gari one wendota johinda kuimagini Wene wenyonaga Kakamega tengera Gari one wendota johinda kuimagini Nyawele agapia Iyo kere agakuku Yotere ande na yo ya wendo no yo ginyotora Sauti ya kireru Sauti ya johero Ewa uti ya jereke mwenye dini ukuimagini Ladies and gentlemen, this is Ranjos Sounds by Ranjos. Nina watu wanatoa ni wanyendete ma Ona nikiulio nidakwendete na ngoro yakwa yothe Nono irie memory Tukiarangia nawe Tugacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ Ũkĩũria kũrĩa wathire Tondũ no kuonagwo gũkũ ũkĩrera Ningĩkomisi ndingĩaria na nenda kuma njereno Ewendo waihera Toxic love Sounds by Ranjos. Atago DJ Ranjos Hakumbaga wa Bruda ndagaitherũyũ. Good morning. Githagia thirikane kĩo kĩambĩrĩria itagwo Friday edition harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning. We mwega wa mathaa mwathani agocwo kwanyu kũhana atĩa gwĩ thayũ. It is a Friday. Karibu sana. Rĩu nĩ mathaa matatũ ma mwago. Friday mũcenio kanyiha rwĩmbo rũkaingĩha. Ũgĩthiĩ kũrĩa gwa 22989 ũgatuona wega. Facebook Live Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM. Koguo the muthikĩrĩria gũthoka twĩka mũrata witũ 22989 akaunti mwena wa register reke tumenya we uko kipande gani unatupokea namna gani. Nitwakura jitagwa Wakaresh Omothe tuna DJ Ranjos
Modani gathire kwanga kidogo. Mambo. Fit. How are you? Mimi niko fresh, mtu Good to wangu. see you. Good to see you too. Good to be seen. Adama na guthikiriria ikira magakwenda muno ri na niguo kwagireire ri ni muhiriga uyu wa Sara. Ni muhiriga wa Sara. Ni marakugeithia muno. Ndacia mukira na Drero na Ivasha ni akenu ni Ranjoza na Ikuru ni akenu ni Ranjoza Nyereke abuko guothe nginya Nairobi marauga Ranjos mwa. Riu nae kono hota gukimacokeria uguo in person o mundu Ko give back. Karibu sana. Asante. Umwe nawe haha. Mwe tuithuiki. Tuko tu sisi hapa wawili. Tuko wawili tu tunasukuma. Kama udani gathire kwanga kidogo. No wega kuhanga. Fata. Mbere atucokete mwena waku ndenda guthoma ndumiriri haha ya kuma kuria thivitari wa St Peter enda na mwena wa Rwaka na kuria bara kunyitogani muthenya wa urigitani utare na marehi na ni muthenya wa rucio tomorrow kuma thaa 4 nginya thaa 10 na guku ni ugathimwo no rigitwo mirimo ta kura thakame kugerera matu na maniuru kungorota gae kuhingana maniuru kuhingana mumero na thina wa matu ungienda kumenya uhoro makeria no uhure thimu namba 0722 150 620 0722 150 620 thivitari wa St Peter endana bekodo gwetagwo Rwaka haria gacarage ni ukuona ndureiriga kwina mathina macio twauga no uthio kamukire urigiti ucio utari na marehi kwiragwo kundu ngithie no urigitwo tagwetio ona 10 ti kundu kuingi turi au muthikiriria twathie kuria kwa M Ajira na guku kwa M Ajira muthikiriria ni maretha makeria ama telefoni 30 maturera reme gutumwo wira orio fururi wa Saudi Arabia thondeka rucio rwaku na mushara wa makeria ma ciringi ngiri 48 oro mweri hamwe na bonuses haria tripu iria wathie korwo ndereba wa thĩ wa miaka 45 wina passport ona kana no hote kwegatira passport wina driving license ya Kenya hetokie ya gutwarithia turera na miaka itanyiheire 3 thĩinĩ wa wĩra ũcio we niwe turetha mieke nĩ ihũranarua muno na nĩrabatara kwĩyandĩkithia mbere ya ũthiĩte interview gũtirĩ mũndũ ũgeetĩkĩrio kũingĩra kuria interview gekirwo atandikithitie no uthie thĩinĩ wa website yao niguo menye kwa new interview ni ciare na ni kuria kwa www.emajira.com wandikithio roreu wegire na kanya ka interview. Emajira, your gateway to global activities. Githii kuria kwa 22989 koza iciandika woza sindio waandike aje woza first hour ni woza second hour wozolo third hour siaka karibu mwathikiriria yes aya Sounds by Ranjos. Haya ho haya Wangeigua tubuto thirendia ndivika moko kiaga kuga tubutogare kugaithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio kaeuriganirwo irigo na hindu tutomwe murata wa mwene ari thina Imaya maboiro haya ho tubu wenewe kamoko na nie DJ Fatso maiga marona na marindo iriro na mangi na mwana wa mumwe ndaikanagio na njathe njage ngukwipomeire njogo kerere na ndukanyimie njokio ndekimenyago ni mwene Imayahi maya matumbe maya mamoiro Hit mountain, bad mountain Hit mountain Wabebe, skilo Wabebe wasikia Wabebe, skilo Wabebe wasikia Wabebe, skilo Wabebe wasikia Wabebe, skilo Wabebe wasikia Wabebe,
basi ujibebe. Dem yangu anadai tu matembe. Niko fete, nimejisete, amejibeba, usimuweke. Niko east kwa mabis na manjege wako on, amejibeba ako fine, sura nzuri amevai. Kweli nini uko high, piga mushu kuwe high. Ukiweza toa kutu uzirai, ukimwaga sikia fine. Kazi safi inadai, watoto wawili tunadai. Njoki nduta na wamai, uko nini uko fine. Jangreto walai, uko maji haidai. Nitakukata walai, tumebeba walai. Ngoma mbili zinadai, nikimada sema hai kwa vuva na rai. Tumebeba walai, ngoma mbili zinadai. Nikimada sema hai kwa vuva na rai. Wabebe, skilo, wabebe wasikia. Wabebe, skilo, wabebe wasikia. Wabebe, skilo, wabebe wasikia. Wabebe, skilo. Mamita, yo sé que tú no te me vas a quitar. Duro. Lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Duro. Todos los weekendes ella sale a vacilar. Duro. Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Como le encanta la gasolina. Dame más gasolina. Ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Como le encanta la gasolina. Dame más gasolina. Ella prende. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Mereri yakumariya meranginyeire wendo andera maka yamenya oroni ndoe yandira matukondiga mereri yakumariya meranginyeire wendo andera maka yamenya Donge, I will go muere coro, on a messi a maco, donge, I will go. Oh, Susanna, never can no get bisa venda sponsor Susanna neve hotire dirona neve no hire na jere keraiha dera kwana pari oroga metna DJ wekere tekamini ona dora tabora na negwana gamaige oke hyoria madiaba ona ge koroti mama dore da kombenya zana vito maito hello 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 wakenyero neroro menyani akwenda zana vito maito hello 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 wakenyero neroro menyani akwenda Kosamaniya adokera fine Tafaki Tokinya kwanyu Okera mamu wanyu Ate tosemaniria Hato kanibaino Ate tosemaniria Hato kea grupu ine Owe Owe Maheni Owe Owe Maheni Owe Owe Maheni Sounds by Ranjos. Kosamaniria adokera fine Inagairia siakamatia chini Tena niegoeraga songa nisugulia Tokinya kwanyu okera mamu wanyu Teto semaniria adokanibaine Ateto semaniria adokea grupu ide Maheni Evo
Teresia, uyere ngoro eno yako, uikarage nayo, ndikenda gukwenda ringi. Teresia, uyere na maitho makwa, uikarage namo, ndikenda gukuona ringi. Keondo kia ngoma, kewendo kioro, kewendo kewendo keondo kia ngoma, kewendo kia ngoma. Teresia, uyere maguru makwa, uikarage namo, ndikenda tutwarane. Teresia, uyere na moko makwa, uikarage namo, ndikenda tugeithanie. Keondo kia ngoma, kewendo kia ngoma. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. This is DJ Ranjos. Nilishasema sitokuja penda tena, na nikasema sitoumizwa tena. Nikaja kutana na kijana wa Nairobi, anipenda, nashindwa kukata. Mapenzi moto moto, aleaka mtoto, toto. Penzi lake lanimaliza. Nampenda sijiwezi, penzi lake moto moto, moto moto, penzi moto moto, penzi lake moto moto, Nana bungizela, obotika kinga mosika, yangona koma kiseni telengano, okola kisanga zela, engeni nyonga yo maninga, nakoluka zela ya mama, obatwa mokili mabe. Koria kioria nawe switi ujokerie tondu ndikwenda kuhana kandu tureria karimo niũĩ niĩ nĩngwendete tukanjige na ciagago tukanjagagie ta maĩ iroto-inĩ mwendwa wakwa.
totatu toero cio batigana gangarera na kamisi como na kawera yeterera rocio woi rocio ire mare omani woi omani mare ataka nawe ire mare omani ire mare omani woi omani mare ataka nawe ire mare omani. When I say pull-ups, you know what I mean. This is Ranjos. R-A-N-J-O-C. Ranjos. Dirikana gangarera, wenda witana wekawera, wenda mohio, kenyane totatu toero cio, batigana gangarera, na kamisi como na kawera, yeterera rocio, woi rocio, ire mare omani, woi omani, mare ataka nawe, ire mare omani, ire mare omani, woi omani, mare ataka nawe, ire mare omani. Na wateraga, yokanigane onyele kamuno, wedoma, na nakamegi kawoine waenagera. Na wateraga, yokanigane onyele kamuno, wedoma, na nakamegi kawoine waenagera. Okuwagira Kumamode mwendo anindarega waria nongi iria turi nawe ona korwo ni wandira cianyu nindarega na ndikwenda kiuria wewe unjirago ni kasini yako nenda idhano cia kinyaga atia imekimbia it's already 11. Yeah, by the way, it's already Netha idhana diko realize it by the way. Umesalimiwa na Lize Njoki sana, umesalimiwa na Isaac Mwangi, Derek Gige ni yako gaithia sana. Jadhimana Flyover Zamwena wa Rubiza, VK wa Esther. Ona Kenya yako gaithia sana. Karen Mbogo asante sana. Anamwita kwa bro wa timeline. Ni yako gaithia Jeff Kima wa Deya asante sana. Ndaga idhe kamuna muna nandiko le mwana wa TikTok ndio gaithia ni mudogo to DJ Sivan, Shiko Masharia, mudogo to Miss Kioko, mudogo to Silent Captain, Esther Du ajira gaithia muna sana mudogo to Felista Missy no kugira maragira. Thank you. Wanaingia tu kwa wengi. Turacoka na worore u tukoba guthie metha inito ya mohoro Auntie Fidelis wangange ha kone kwa inoro musio tuginotana. Good morning. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakaimoge nemotare Inoro FM Amokira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro maitha riri ria thaa ithano. Muingi wa icigo cia mbunge cia Nyeri tauni Mathira na Kieni ni moritie ambunge a icigo icio gutindika kurika gwa barabara iria nyitithanitie icigo icio ithatu. Maracakaya ni mwene kandarathi gutiga wira utari muriku makiuga makoretwo magitara hathara nene makiria riria mbura irathandana kuona mithiire ni rituhaga. Theuru wa Mbogo no thikiriirie makaya mao. Muingi wa matura ma Kirisho thiini wa gicigo kĩa mbunge kĩa Nyeri Town Mikundi gicigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira na Gatei thiini wa gicigo kĩa mbunge gĩa Kieni no gucakaya uracakaya ni barabara iria inyitithanitie matura maya gutiganirio kwa ihinda ria makiria ma mwaka umwe itari ndiku. Riu ni tutuanite thina muingi muno o twageria kumwira akauga ni waguka twake kinyira MP akauga ni waguka. Riu ni tuitaga iria hau aria ange makiunikaga maguru aria ange makionaga thina hau nundu wa ndoro. Riu twauga ona angĩkorwo ndangĩhota gũtwĩkĩrĩra rami ni atwĩkĩrĩre maramu uria njĩra yo yari tuhote
gukira mwena uri ungi wa Kericho. Tutangitwo ni bara eno muno ni tondu guku ni turithagia ng'ombe ni tukoretwo no kuria guku ni tondu ni turi mai maitu na tuhaotie kwikirira mai no ni tutangikite muno ni tondu wa bara eno na no handu hanini muno. Maugite makoretwo magitara hathara makiria riria kwaura makiuga mohaga thabari ndaya niguo mahote gukinya mawira-ini mao ona kana kumiria mirigo. Nakuo turacoka kundu gwitagwo tucoka kilomita 7 tau hari murutani na arutani mathiaga gacika na macoka kilomita 7 guthie marua nigetha ma access njira ya guthie Kericho moke Kericho na nicio ni kilomita 7 tuthiaga hathara nene muno. Oho ni macakaite ni gutiganirio kwa ndaraca rũĩ-inĩ rwa Thagana itarĩ njĩkĩre ciuma mĩena-inĩ makiuga nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. Nĩtũthĩnĩkaga mũno tũkona hena ũgwati mũingĩ mũno harĩa rĩrĩa ũrũkĩte ũguo na nduthi ũguo kona hau ũguo ngina mũndũ ngina no eke ũguo ngina ũkore andũ hau magwetereire magũikia rũĩ thĩinĩ tondũ ngina ndũngĩona handũ ha kwĩnyitĩrĩra ngina ũngĩcemania na andũ hau. Na ciana nĩ tũcingataga haha cigĩthakĩra haha na haha nĩ ũgwati mũnene mũno tondu yatigirwo ire wasi matigire ciuma matekirite na to ciana kinya ithuĩ andũ agima korwo nĩ akora handũ rĩu marathingata ambunge Njoroge Wainaina wa Kieni, Eric wa Mũmbi wa Mathira na Duncan Maina wa Nyĩrĩ Taũni arĩa maranyita President William Ruto mbaru gũtindĩka na kuona bara ĩyo nĩ yarĩka. Twarigwo mũno na tũkarigwo kaithuĩ tũrĩ au nĩ ũndũ bara ĩno kuma rĩrĩa yarutire gwakwo no kũhenio tũhenagio na it's very unfortunate at our 2 MPs our 3 MPs marĩ thĩinĩ wa thirikari twakĩrigwo thirikari ĩno itũ kaĩ ĩkĩrĩ haru atĩa kana kaĩ kĩremetwo atĩa ũguo tũramoria na gĩtĩo matũthondekere barabara ona mangĩaga maũndũ mangĩ maingĩ mĩeri ĩyo mĩnini mĩtigaru tũramoria matũthondekere barabara ĩno nĩ tondũ ona mũtumia angĩthiĩ angĩkorwo mũritũ athiĩ kũgĩaka na mũndũ ahũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra kibikibi na kibikibi ĩyo no ũhũthĩre ngiri 20 kũmĩcokia ũrĩa yarĩ ireme rĩu no tũkĩhoe moke matũteithĩrĩrie barabara ĩno nĩ ĩkĩrwo karabi kana ĩkĩrwo kamaramu ũhoro ũcio tũnini tutigotira tukiragirwo horo wa arami handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ Njeta Theuri wa Mbogo. Thirikari nĩ yathĩte macibũ anini ao na athuri a nyumba 10 kũĩtana na icia mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mwea County Commissioner Hussein Holoso augĩte thĩna no ũhitanirwo naguo wona mũingĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra na maobithaa a wathani. Johnson Murithi ni aratarĩria. Ici wa ng'ombe nĩ ũcokerire na nĩ ũrathite gũthira kĩndũ mweri mũgima. Mũingĩ kaunti ya Kirinyaga ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra ũici wa ng'ombe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ gũkĩrĩkana gũtiaga gũkorwo gũkĩiywo ng'ombe o ũtukũ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtherema na makiri ihinda rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Akora ng'ombe ithatũ ithĩnje andũ acio matĩna kuua mabu ma ng'ombe makuire o nyama theri na ciuma ng'ombe mũgwanja koguo magotire gũthĩnja ithatũ inya ciako matĩna bota gũciĩthĩnja tondũ tũrikarĩte kĩndũ mweri ũmwe kana ĩrĩ matokĩte no rĩu nĩtũrona macokerie na vinya mũingĩ mũno maia mathaa ma ũtukũ kwanza especially rĩrĩ mbura ĩraura. Kĩingĩrĩria cia ng'ombe makorwo makĩnyitwo rĩngĩ nĩ makoragwo makĩbũrwo na angĩ magacoka gũtwarwo thĩinĩ wa police station itiganĩte na mangĩ makarumio mbara ya mwĩrĩ na gũcoka kũragwo. Ng'ombe rĩu maiyĩte iyo makora mwene bangĩte marĩ maiyĩte ng'ombe igĩrĩ rĩu megũkĩte gũka gũcokera nake mwene mauga muici wa ng'ombe rĩo mahũrĩrio manyitĩkana erĩ na kuona nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere gwa kahinda kanene mũingĩ nĩ ugĩte nginyagia arĩa makoragwo makĩiya mbeca ici itikoragwo ikĩmateithia. Aya ona maiya marakona mbeca mũno nginya hingi kũu nĩ maratũtunya mũno tũmena mbeca mũno tondũ we no kũigĩrĩra ngiri ũkĩigĩra tomatano yaigĩrĩra ngiri ũgũthina na thayũ omena yothe. Ũici wa ng'ombe nĩ ũcokerire na nĩ ũrathite gũthira kĩndũ mweri mũgima no rĩu mbura yambĩrĩria kuura. Rĩrĩa ũici ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra nene County Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Aruso nĩ ũrĩtie macibu na nini ya gũkorwo makĩnyitana na mũingĩ nĩgetha makorwo makĩvũrana na ũici ũyũ. Nauliza machifu wetu na maofisa wetu wa utawala washirikiane pamoja na wazee na watu wa nyumba 10 wazee wa community policing chiefs officers wa polisi waweze kushirikiana ili tuweze kuangamiza hawa waizi ambao wananyemelea boma usiku na kuiba ng'ombe na kuchinja na kutoroka. County Commissioner nĩ ũrĩtie mũingĩ ũtigakorwo ũkĩoerera watho moko-inĩ mao kuona rĩrĩa kwĩrwo makorwo makĩũragwo gũtirĩ riboti ingĩhota gũtũma makorwo magĩikia ngono arĩa makoretwo makĩiya ng'ombe. Sana wakazi wa sehemu hii wasichukue sheria mkononi mwao. Wakiona mwizi anakuja kuiba ng'ombe wasikimbie kumuua ama kumchoma, waweze kushika na kuita polisi ili polisi waweze kupata habari
waweze kuchunguza zaidi huyu mwizi wenzake ni kina nani, na hiyo nyama huwa wanapeleka wapi. Hiyo ndio kitu ambayo itatusaidia kukomesha hiyo wizi ya mifugo super sentence. Ripoti ni Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharu-ini nani the Super Lady Mugure wa Karuiro na tukwambiriria kuria kaunti-ini ya Embu tumureke ligi ya FKF mwena uyu uria ugukorwo igithakwo weekend ino. Rĩandũ FC igakorwo ikihĩmbĩta nyeki na 11 Stars akiharu-ini gia thukuru wa Muthingi wa Rĩandũ cihanda thaa kenda muthenya wa Kiumia. Marvelous FC nao makorwo makigena kwa FG Stars FC kiharu-ini kia Nebure Grounds oro mathaa macio. Ina FC nao makorwo magitugana na Kimagaru FC thukuru-ini wa Muthingi kana kiharu-ini gia thukuru wa Muthingi wa Ena oro mathaa macio mathaa kenda Sadi miaraho. Babito FC nao magatugana na Tana Bullet kiharu-ini gia thukuru wa Muthingi wa Kamaview thaa kenda cia miaraho. Na Muthia Mariari FC mathimana hinya na Kabaru FC kiharu-ini gia thukuru wa Muthingi wa Mariari ciahanda thaa kenda cia miaraho. Ici imenyithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Wilson Amugo. Nake Andrew Amonde uyu ni kotu wa kirabu kia KCB muthako wa Gonya aroiga ni ebangite wega gutigirira ni atunyukithia thu ciao Kabras Sugar uhotani wa gikombe kia ligi ya muthako uyu bũrũri-inĩ Kenya Cup irera-inĩkĩrĩra muthenya wa rũciũ final ire gakorwo kiharu-inĩ kia SK Showground kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ rita rĩa kanana irabu ici iracemania thĩinĩ wa final Kabras ikihang'ania na gikombe kiao kia rita rĩa gatano. The day we played Cabras at home and the game ended into a draw, there's a lot of learning that we picked from that game. So from there we've picked a lot. We were able to adjust a lot on our side. I think it's going to be a different ball play. We only pray for a dry play that we're able to run our ball and to be able to stick to our game plan. So the boys have worked very hard to know the kind of opponent they're going to face and the kind of support they're going to play at their home ground. Mwihoko wa KCB uri hari kuhuduka kwa thaki Floyd Wabwire, George Oro, Festus Shiasi, Samuel Asati na Vincent Onyala. And I believe the boys have bonded enough and they have joined and understand the game plan quite well. And we have had quite a good build-up this season, and it's a plus, and that's what drives the boys to go for this title. Going to a final, it's not an ordinary match like the other league game. That's a game of points, and that's where you'll know who stands on pressure. And I believe the boys have trained enough. Mĩario no ikinyitwo baru na gwĩkĩrwo hinya ni captain mũteithĩrĩria thĩinĩ wa kĩrabu gĩa KCB Vincent Onyala. Missing the finals last year just taught us a lesson to go back to the drawing board, start picking our lessons bit by bit as we correct, and eventually it has paid off. And we are back for yet another entertaining final, and we hope to get the best out of it. Losing the finals, I think, in the past has been a build-up to something bigger to come, and they've gotten a better share of it. They've had it 4 times. I think this is one group that is very entertaining. Na ngucanio inya nicio iguthakwo weekend ino thiini wa ligi nene ya iretu bũrũri-inĩ Kenya Women's Premier League ĩrĩ ya raundi ya 21 mũtaratara-inĩ. Kĩharu-inĩ kĩa Mang'u Zitex Parks makanyita ugeni Kibera Soka Women gũkũ njorua maita mana a ligi ino Vihiga Queens magĩcemania na Gideon Starlets kĩharu-inĩ gĩa thukuru wa secondary wa Nyang'ori kaunti-inĩ ya Vihiga. Ateteri agĩkombe thigari cia bũrũri Kenya Police Bullet maroimagara gũthiĩ mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru kĩharu-inĩ gĩa Komboni Polytechnic kũrĩa magakorwo magĩtindĩkana na Nyarari Trinity Starlet. Uyu ni David Vijago, a coach wa Police Bullets. Bado pointi ni mbili, tunaomba tushinde game nyingine moja. Tunaomba Mungu asaidie. Tunasema tu ilikuwa poa, pia ilikuwa siku yetu. Ni instruction tu walichukua vizuri na kila kitu kwa sawa. Ni tutasema tuko 60%. Waendelee kuchikakamua safari bado. Bullets niyo mari mbere thĩinĩ wa ligi ĩno na point 46 arĩ point 2 igũrũ rĩa Ulinzi Starlets na Trinity Vihiga na Kibera Soka makinyitanĩra thĩinĩ wa namba 3.
Ja wa bũrũri athaki gĩkĩro kĩa midfielders Federico Valverde na Aulin Chukman merekeire gũtacũkĩrio makinya marũrũ na mahiũ nĩ kĩrabu kĩa Real Madrid akũrũmĩrĩra njũkanĩrĩra yao hiyo iria maratũnganirie magĩtabania meharĩrĩria mao ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie Federico gũkorwo akĩrigitwo. Kũringana na ndũmĩrĩri ya Madrid, Valverde aragire nguraro njũru ya mũtwe na rĩu arahonia ndumo ũthiũ-inĩ wake kumana na timurano ya erĩ acio. Rĩu mũthaki ũyũ wa mĩaka 27 akĩaga kũhũthĩka Sunday no hingo ya mbĩtĩka ya Clasico kũrĩa ũhotani wa Barcelona ũkamahe gĩkombe kĩa ligi ya La Liga kĩmera gĩkĩ. Rĩu rugari ũgĩthiĩ na mbere kwambatĩra thĩinĩ wa Madrid na kũrĩa rĩu marorete kũinamia imera igĩrĩ ifuatanĩte matarĩ gĩkombe mahotete. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa marĩtwa njĩtagwo Gakuha Ndung'u njikaraga gũka wa Ngware. International na kũrĩa ũguo ngoragwo ndĩ mũndũ wa Barcelona na nĩtũrakĩona thaa ici nĩreka wega tondũ ina vijana young na coach nake sambamba na turona rita rĩrĩ ntamya kuoya gĩkombe kĩu kĩa La Liga. Na kũrĩa England nĩ ngoragwo fan wa Manchester. Tũrakĩona thaa ici na Carrick na kinya ragĩka wega na nĩtũrona ona gũtuĩka ligi nĩ gũthirĩra thira nĩtũrona Manchester nĩreka wega na tũratanya ĩkorwo ĩkĩingĩra Champions League na yũkorwo rĩngĩ next season no ĩkorwo kũruta gĩkombe kĩu nayo nginya Premier League. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ kũrĩ indo twĩtaga warts, moles na skin tags na nĩ ithumbũraga andũ mũno. Ona wahota kuona mũndũ agĩkwĩra ũkanguonie harĩa ũngĩrutĩra kanyamũ gaka kana ũkanguohe kaume. Atĩrĩrĩ, hihi to gũkorwo karakwarĩria ũhoro wa thĩna mũnene wĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Kotangĩaria na mũrigitani wa ngothi ũrĩa mũkinyanĩru nĩgetha akũhe mataro marĩa magĩrĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire, yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ. No si ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ. Nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ. Amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde Wakarede arainaga nginya mahoya. Nĩguo gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde. Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai no kũnyua cai umĩte macani-inĩ magwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani na kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Kaunti ya Kiambu nĩyeheretie penalty ciothe ĩrĩgĩte kũhũra andũ arĩa mena buroti oro ũndũ ũmwe na mĩgũnda. Na to ũguo tu, mũndũ wothe ũraka nyũmba nĩ wega ũthiĩ ũkahĩtũkĩrio mĩako. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Aga Khan University Hospital maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩu nĩ makinyĩte matũũra-inĩ ma Kiambu kũrĩa magakorwo na ũrigitani wa mwanya kuma tarĩki 7 nginya tarĩki 9. Ici cia Aga Khan University cemania nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mother's Day ino nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari aitũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku.
rwimbo rukarigithio ni Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa nayo Mix Mwaki tunengererio ni DJ Nitram. Host wa mwago uyu ni Nonsizi Agnes, Rehema Miwanyu, Shushu ona family yaku yothe. Tuguthondekeire kuma kundu gwa picnics oginyagia kundu gwa ciana gwa guthaka. Ni muthenya wa gutambia wendo, ciana guthaka ona kuingirana na andu aria angi. Ni muthenya wa kiumia tariki 10 mweri wa gatano mwaka uyu. Gura tickets ciaku kugerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondu mamu wanyu arabatara makiria ya mahua. Mwago uyu urugamirirwo ni Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV na Citizen Digital. I love it. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Que coramo paine mañina wakine akiakemeria na kenyania endo que siria kaua kwanikeruha que siria kaua kwanikeruha dokondoriorere saikine ndegwito e maita maigana ndana limekagwa kwe aigane muno go kaigatia bidie ebidie cosa kitare ndakinyia ebidie cosa kitare ndakinyia Modaiga Agagaias garage Eka Neruo Yambori engario Adamia Modaiga No cañonia endo Saikinga guruka Aratako seneng Yambia koma ikianja Maura gadimurunga merande mise Maura gadimurunga merande mise Dokondori orere Saikine ndegwitore Ne maita maigananda Na dime kagwa kure Eigande munago Kaigati abidie Ne bidie nereko Saikitare ndakinyia Ne bidie nereko Saikitare ndakinyia Ales Koigi Olio Denmark Kaideria maina tubros mono Wadia washuma Yenumaga mono No kajabia mono Onande narata Kondenda kumenya Goka numa No kajingorania Tendenda siato Diengare sia maitoa Tendenda siato Diengare sia maitoa Dokondori orere Saikine ndegwitore E maita maigana Dana dime kagwa kure Negande munago Kaigati abidie Nebidie nereko Saikitare ndakinyia Nebidie nereko Saikitare ndakinyia Always Moshe This is United Ranjos Ugara kiwoshama Mundurume odhenio edhina toyo Gokenia mundu muru kanikibariwa Marui wa maito nianjerete tene Ayolirio mana kimerandirisa Ayolirio mana kimerandirisa Dokondoliorere Saikine ndegwitoi E maita maigana Dana dimekagwa kuri Aigande munago Kaigati abidie Ebidie nereko Saikitare ndakinyia Teresia mane wetetia Oria dakwega gakwe Bioga leso ni mwikwae Na ndugewo igego Euneke wangathageria Ona kaboke oririe Tondo wa mami uria hokaga Ebiendaga gitaririo Na thegeririe kirugamo Kiuga buto kwega ya urite Udina kaikira Abotige mwicuno Nyonidina wanorehera Odire itwe kaio
Sounds by Ranjos. Kamoko njira kaire tuga kwa mumenyaniria atia ingi namba ciako cia thimu acirutire ku kaire tuga kande gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna tĩnĩ ũkoĩ ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩ ũkoĩ ciamo ici manemero ena nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgageta tuga tũkore inyuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Ranjos. Ajira mamenyanire ku mamenyanire atia ondu wasukane wakwa tuna mĩaka ĩrĩ ona andie tũkoretwo nake kwoguo gũithagia cumbĩ macete tũcira kwoguo gũithagia cumbĩ macete tũcire ciamo ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgageta tuga tũkore inyuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda esimuni za nini nyingi tuliza bodi Hadija unasema tima yai iko tayari kwa meza sijachelewa kufika kayole lazima nije nijo idwele gotire mundu tarambisi uleoke nijo idwele gotire mundu tarambisi uleoke ndeave kanjamuine anongari gothandete jamu ya hingo kaswiti ko kamaiga maiga kutwekania mbae pasi niwe tare ngari nyingi oigwao ni marikia umenye thega nĩwe ũcio oigwao ni marikia umenye thega nĩwe ũcio. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Salimia PNM sana Emeria tatoma nĩ mĩingĩ ngoro igĩrĩire kũraihu na message mandumaga cegũkwĩra nĩ ngwendete na message mandumaga cegũnjĩra nĩ nyendete ũmũthĩ yurekanĩkie no nginya tũgethagia thĩ ũmũthĩ yurekanĩkie no nginya tũgethagia thĩ ndeathĩ kanjamu-inĩ andũ ngari gũthandĩte jamu ya hingo kaswiti ko kamaiga maiga gũtuĩkania mbaĩ pasi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ oigwao ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio oigwao ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Nyingi ciandekete ithano bandi mwari uyu riria tukwaria tharera ngoro no nyende gutura thi no indi na magego no nyende gutura thi no indi na magego leo na yero kongo tuthiete roiro kiambothe witũ akuĩte tukone muka kathe no matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makioyana na mũjeshi reke tũrĩmwo makioyana na mũjeshi reke tũrĩmwo
yo skuru fisi hari atiru Imokala kegire ka keke momenya Aya kiuga neta mo baira ke tolemo Aya kiuga neta mo baira ke tolemo Kwetone nyina mwaki nani avani aito Akecheka demo teithia como familia Muthuri akirwa gwake kwena githaria Okire arorete taigi reke tolemo Yarorete taigi reke tolemo Sounds by Rangels. Wenagoria niki mwai wa Mandera Utumaga mundu rari mogia kige Ugatumona mwenzako kainaina Utiragia kinyaniro ya milioni Umenekerera na mwambeiro hawai Anakire muno muno takirimo Umenekugwa wega gesanja mokai Weno kimutia ui mokiorea Sounds by Rangels. Oikari wa mataine oi Nioiga mwere agake Tigane wena wega waku Soitini eikere take Tigana na maragie Iende pura pante aku We wanyereire wajiko Hold up. When I say pull up, you know what I mean. Ladies and gentlemen, this is Rangels. R-A-N-J-O-C. Rangels. Sounds by Rangels. Oikari wa mataine oi Nioiga mwere agake Tigane wena wega waku Soitini eikere take Tigana na maragie Iende pura pante aku We wanyereire wajiko Shama Umandatigana na maito Newe runa kagira Newe uende agakenie Nandire dona ngaragu Tigana na maragie Iende pura pante aku We wanyereire watiko Misoke Mwiretu mwake wanjikarire Mwiretu mwake wanjikarire Hauna hau getukanirwo Niviga njega teria nyendaga Iteo njega iria ndiriragiria Na niwe ucio nirwanjikarire Na niwe ucio nirwanjikarire Nohore namba ya siro Nerea heire mane orire Na yori
tũraga ndari mwetereire Maria wandigia thitengi gũtũmĩirwo marũa nĩ mamaguo etirwo wĩra mwena wa Nairobi kĩbiriti na kĩu mundia tawa wĩinũku ĩra tũraga ndari mwetereire Maria wandigia thitengi gũtũmĩirwo marũa nĩ mamaguo etirwo wĩra mwena wa Nairobi kĩbiriti na kĩu mundia tawa wĩinũku kĩbiriti na kĩu mundia tawa wĩinũke akorwo rĩrĩ wakwa nĩugĩte mĩcumarĩ korwo ndũkwenda DJ Shikiria ndũkĩte ngĩũragĩrĩria kairũ gaceke Rũmire kinya mũgũre wa Karũirũ waregere studio na hau tũkinyĩte bado ndĩrenda to relax. Nasema tutioke siaka sisi wote. Siaka kupumzika ni binguni. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Mũgũre wa Karũirũ ego studio. Aregeire gũkũ. Nĩaregeire gũkũ nĩ rwĩmbo. Agwo DJ Ranjos unasikiaje Mũgũre? Iko fiti? Inaweza? You stop. Now I don't know. Stop. You guys stop. You're on top. Thank you. Hapa takukira mundu akiruta wira mwega. Andu authia kwa na kurungu. DJ uko fiti. Asante. Thank you. Kuria twariri. Kaza he. Kuria twariri. Utanoka twari nake. Mohuro wa kaunti. Onake no amuhuro wa. Niokire leta. Niokire. Na akiona ruo. Wega. Not mono. Rwakuru tiare roru. Rwakuru tiare roru. Rwito rwarere rwito rwaga merori. Yugatari kuina. Ithu toroma gwetagwo no mihuhi. Ithu toromagwo. Nafukerwa. Twari ande gokondo kouwe. Iginya muthi ni thuire. Yetagwo outside. Ndamenire ndego. Abotige Friday to mood. Githaa gĩa thaa 10 gũgĩa kinya rĩ. Mũkerwo wale wakachai ni ile side. Wale wengine ni upande huu mwingine. Gina gukie. Ikana jeno. Wajokia kuna nemo. Ni memories. Very nice. Na tuna SMS nyingi muno. Asante muno mukagure kaito. Asante. Tuna SMS nyingi muno muthikiriria kuria kwa 22989. Githaa kia mbere woza nicio nyinge wamboi kutoka Londiani unatusikiza woza mere wa Solaya Santa Tony Kuma Samata emwena wa woza asante sana John Waduthi Bereri urauga woza wa Karena DJ woza etagwo Maikodegwa aka waru woza DJ na duothe akirengero etagwo Martin Heri wa kirengero Subuki asante sana Joki Murege ona wewe haha woza Gaiteria DJ Ranjoza woza na duothe kundu gwitagwo Roiro maikare mitambo-ini ucio ni Sakaraja kundu gwitagwo Roiro gwa Kairo. Wena cio we mwana waku? Ndiraciona ni ciakwa ciroka kure mwana wa TikTok. TikTok ha? Wena mundu gwitwo KC. Hi KC. Na Suma Theri. Suma Reverend. Mutungatiri mundu gwitwo Shiko Masharia, It's Romeo, Hype Jemo, Esther Du. Na mundu gwitwo Esther the Rasta Girl, he mundu gwitwo Silent Captain. Ati dakijira geithia kehi. Wow, nimesalimika sana. Jamaa kuulizia sana. Ati dakijira wapi waka? Asante. Waka. Ndetagwo high school ndetagwo waka. Nilikuwa naitwa waka. Unaitwa waka? Nilikuwa ulikuwa ni wapi? Mustafa wakarari gaduka-ini asante sana. Na nĩ ũndũ wa mũndũ roheria kamonde. Mwende na gũkũ Nyĩrĩ nĩ kwathire. Maroria eko mũndũ wa Mũcene. Nĩ agũcoka. Atarudi hapa mtamuona on Monday. Mũndũ wa Kĩnua. Mũndũ wa Pere. Tũthake rege aikare yo. Ũrĩa ikaraga. Amakagio nĩ rege. Agatũrĩa ici nĩ irĩkũ? Amakaga oe mũigai. Oe mũigai. Kwanza reke ngũire. Oe mũigai. Kamonde heaga saiki gĩthaka gospel man. Na Chege Wawili. Tondũ ainaga gwetagwo kũrikĩra ile ya ndani ainaga pio no rĩu mũgwetere Freddie McGregor wamwĩra Freddie McGregor mũkorano pio ũkona ikarathi agakũria ũcio no who be that ati mwera sijui Morgan Heritage no ndamakire mũno nĩoĩ Dr. Ringding boya ciange othe lakini Dr. Ringding I'm not a qualified physician. Ruda ngiriguo atashindwa aje. Kwanza chorus ina gakenete. How I whatever I do. Thikĩrĩria reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ tũgĩcokereria
na DJ Ranjoza ndani ya nyumba no rikane Sunday no eroka muthenya wa ni muthenya wa Mother's Day ni muthenya wa gukungwira atumia othe aria metagwo mother no korwo ni we no korwo ni mami wanyu shosho wanyu no korwo riki ni sister yaku no korwo ni mwariguo as long as you're a mother. Sunday no tariki 10 uyu ni muthenya witu na nikio Inooro FM manyitanire na Citizen TV, Citizen Digital na Viusasa makuhariria mwago munene muno uretwo Mothers and Melodies mwago wa gukungwira amami aitu the Mother's Day undu na family citu na tuguthondekeire kundu gikenera na family yako we mwene ona andu aku hakuhi auga ni Sunday no na ni kuria thayo fa matigoni mirango ikahingurwo kuma thaa 6 cia muthenya nginyagia thaa 4 cia tuko wakona live bands picnic irio ona maundu mangi maingi na ruo rwimbo rugakuithio Grace Moai Kayamba Africa Esther Wahome Wagari SK Johnny Bogua Moise Basinza na DJ Naitrama hosta kana MC wa mogithio yo chagono sizi Agnes Atuma nake haha kuingira mundu umwe ciringi 2,207 andu ene ni 5,000 andu 5 yo ni family bouquet ene ciringi 10 corporate muri andu 20 ni 65 gura tigiti waku kugera www.kikuyulovesessions.com are family yako shosho ona family othe re mutumia wako ucio watomire wetu fafa murehe Mothers and Melodies second chapter amu amaito aito mafatie makiria aya mahoana proudly sponsored by Inooro FM, Inooro TV, Citizen TV, Citizen Digital na Viusasa. Iko sawa, iko fiti. Tupige peleka bado sai I thought ni kupiga. No, turia mimi kuja nikiwa ready. Turia kuna mzizi ade ndakero tulia mamu unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mubui wa mbari ya Mbu gikoyo oi ndoe ngwiraga rugendo ruru tuthiathiete ni tuthiete wega na ni undu ucio nikio nyendaga nawe ndarikia gwitamburukia ri ugetamburukia tondu niguo mutugo witu wa ugikwa unduire nyeni akire irungu makungu wa ngugi oria mwithaga mbari ya thu nyumba ni ya kibinge niguo na ni njuga kaingi ndi muihwa na ayethaga mbari ya wariwa ucio ni wiro ri mangamenya ikimete kure metumi digi maguru iyo Muranga kuria Rock 6 na ngura gutire kundu kungi thi ngima kuganitio na maroko ni nani hau hai uihwari ndi muihwa na andu mbari ya makumi oroche ni ungeragia uno ni amuhirwo uri ku mbari wa makumi mbari ya makumi haya by the way ni ukonjuria kiuria gikure magucokekana ihe haya kiuno gucoka thingiro gucoka thingiro tondu makumi ri na ni mutungatiri ri ni twarangagia na ngwiraga matikoragwo ati me haraihu acia mbari ya maitu me haha kimende hau ukinjabi ni aingi muno hau haya na magagicoka magitherema haya riu ri tutieregaine baba na mbura no kurera kiura ukigua na nigua ngora atiriri rindi wauga no kurerwo irari na tutieka nayo kakwerio wai mbura no kurerwo iraga no kurerwo iraga ni rwaterera ni bwatha tutie rutheremete tondu riri murago mothe igakia rucio ndukamaga kanune kaigana guthii gwika akiri niguo na tiko kareka riu no horo ri gwenda gukwira atiriri oka ndui ni gukoretwo na ungigwa tandira hana ta kugamba kaugambo gatari kega ri mugambo utari waku ri kamenya we mucerere hari na waya ciho itarachina wega ikuhia na ucio niguo mutugo wa mwiri uyu twaheirwo tuikare naguo guko muhuro wa riwa ni oroma ona ndura ungenagia ni kumenya ati twathie thutha wa guthie kwa ngomiri tuthigakorwo na miri ino uguo gutire mundu ukamenya ukore ugire tigara mwiri wakwa ni wora riu ri oka ngwendaga turore riri uhoro wa marakara marakara ma muthuri angirakara biu ri ni makinya mari kwagiririo kuhorohia kana agirio gwika kana riria arakarite ni atetagirio gwika wa mbere muthuri arakaraga atia ugikira karatera niwe bururi na niwe kigongona we mundu ni ekurakara na niwe itha wa andu muthuri uthiete thingira ri akinya makinya ma thingira ri
muma mbere ya kunyuaga no akugirio kurakara kana ko hold ngamenya uguo hold ni kuga atiriri akinyage marakara make ati niyo ni kurakaragwo koguo no ngirakario ni taru mukaguo ri ndukata gutira ukinegena nyumba acha gitumia kirara gitikira ruga ngima kiraroria cumbe na gitire thoni gitina hurira nguo niguo kihura giki ugite nginya ya maguru manere kugaga ndakwira ndwari bane magira discipline muno na kwaga hadabu ndimenya goria gwathire witege mukaguo ngui na ndungicoroka mutugo ucio waumire naku na wi mukamutumia niki ndu gia mata mundu medabatie kora muthuri abatie kurakara ndo ngorani ya muthuri na mundurume ni ndirari cia rume muthuri no ina kinyita makinya na ni mutherukange ni murugange ni mwanikange akinya makinya o ni muthuri uthuranitie na wewe guithura muthuri ndarakaraga no ni agikirakara ri aigwe ni arakara ri handu aukira mundu kana kwaria ri abatie ni kwamba gukira na akiende kwa kwariria mundu uyu achero gutire cumbe no yakugura ona kiuria no ekuria kia ng'ombe no nikitahetwo mai no mundu je arakarite muno ona gutuika tinge mahana uguo muthuri ucio angirakara muno ri etaga wakiniwe kana athiari yake makaria ndeto iriku he wakine tondu wihori he handu ndaigua tukuite muno marakara meciria makwa akimutagiria nake wakine nake akamwira na rera mundu wanarakara kana mundu wanatira mundu wanaraka rurandu na mundu wikirira ndwikira irimu ciothe kuri gikwira gwa rubanga kana gaita mukaguo nyitirira ro hau we nigetha wona twacoka ri tukio baba tucokio roho kiroro manyambo guku ni kwa Inoro FM tumana muthuri tirungu makungu wangu gitagwo Benjamin Wangari na ninde kamwe chabuno kirogo ataira kirotherema ucio niguo ondire witu. Ladies and gentlemen, this is Randos. Sounds by Ranjos. Twaigua mugambo wa Mwathani Ngai hamwe na andũ ake waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka Ngai hamwe na andũ ake irathimo nacio ikiura
tabura Royale hamwe na ndoke Naruru yoni mubone Kuryaga yekete wone Royale hamwe na When I say pull up, you know what I mean. R-A-N-J-O-Z. Atakuwa DJ Ranjos. Sikia sasa. Aya. Atumia gami. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Asante sana, thank you. Etago DJ Ranjos na DJ Ranjos unasalimiwa sana. Umesalimiwa sana na Sharon, mtoto wa mama. Sharon, akiwa Embu County. Anauliza ama huyo DJ yako na mzee? Akona? Ama uko na mtu? Umesema ya kwanza, umesema kama niko na mzee. Unajua mzee is my father. Uko na mzee? Niko na mtu wa job. Sio huyu mtu wa job.
na ndo ingi muno me mutambo-ini kuria kwa 22989 Sakaranjariro gwa Kairo Panel Wainaina, asante sana. Mwaura Manchester, Jathiman wa Flyover ya Rubiza, Dimiro Kingori wa Magumu, John Kinyozi Juja Masto, asante sana. Geithia Bogua na DJ Ranjoza muno, etagwo Honorable Safina Kenya Jui Dano Wado, asante sana. Tutito Asai wa Marigiti, Wajiro wa Muina wa Boy, Olivia Kefas, asante sana. Saiki Junior na Kemita Boyne, na ni wageithio nigezwa kwa ina wa Kamasharia, asante sana. Buruma Tigari thengio nda kuona kuma Kirenyaga, etagwo Mere wa Kiaraga na Kirenyaga. Thank you so much. Reu goko ri TikTok nirageithio muno ni andu metagwo mundu ta Kachos Kenya, ndiramona Esther Du ego ndarauma Esther Du akondani Esther Daddy Rastagala akondani mundu gwitwo no ngidona Mary Cyrus arajere ku Ann K yuko Sharon mtoto wa mama nierehe mwana wa TikTok amejileta mwenyewe mundu gwitwo Terry Hi Terry Mr Kim narakugeithia mundu gwitwo Goshen madrako radu kwanza mageithio siro katamwa ni maratu mageithia maradira atiriri before mtoke muthake ngeithi theology mundu gwitoka nyu that guy is so nonchalant. Wow. Ararutira rwimbo ndanarutindika bethe na atire na drama inaenda tu yenyewe otire dropping tomorrow ati wauga atwamweta ke nonchalant kizungu utilizing school fees kama ona gakwa amenyanagia ni nako wajera nonchalant ukodaga juge nonchalant nedo yo you know there's a difference nonchalant ni rere nonchalant ni ore wathire primary school nonchalant ni group of skills nonchalant mwajiraga cukuru 6 ni modo unpredictable ama ni nini ni modo it's not a big deal like una expect when you do something goro de na ke emotion ke ho you know goro like I'm extremely happy mimi niko tu hivi ulibai gari ndo kaka excited ndio rere ulibai gari ati a person who is or appears casually calm relaxed and unconcerned often showing any dakoragwo na ruo ati waka ulibai Range Rover mazee etago nonchalant yeah it's nonchalant nonchalant come on oda ke igware leo no ko agiretwo ni mutu come on nyone wa igware to nonchalant nega surprise made reu todo we haha DJ witu ri twauga Sunday no ni Mother's Day na twauga ni undu wa gukungwira amaito aitu it can be your mother, it can be your sister, ucio wetagwo mother no korwo ginya niwe your aunt, your friend mwago munene muno uhaririirio ni Inoro FM, Citizen TV, Inoro TV, Citizen Digital hamwe na View sasa na twauga Mother's Day weekend ino turakungwira na amami aitu na njira ya mwanya tariki 10 Kikuyu Lava Sessions na Royal Media Inoro tukuhaririria mwago wa Mother's Day utakariganirwo uretwo Mothers and Melodies riwe muthikiriria uratuthikiriria thaici twina tigiti igiri turenda kunengerana thaici yes cia guthie kuria Thayo Farm na Thayo Farm twauga ni haha Limuru ti kuraihu hapa tu Thayo Farm ni Tigoni next to Tigoni primary school kou ni kuo mwago ucio gakorwo ni guthie gukenia mami wanyu athie one Grace Mwaicoco wanyu your girlfriend as long as she's a mother if she's a mother your sister no mukugwire your friend no mukugwire na muno if a mother eho mutware tari ko mukuru wakwa na boekire hata mimi hadhi yangu alilala tu akasema hata amka sasa tafanya aje tugikia tena ni kwa hali no ndio agai no wana ucio we na mami wao take them there by the way ekoni ukwenda tigiti uyu twandikire SMS twire ukwenda kunengero tigiti uyu no kana niki na ugoka now if it is your mother ama your wife twire 22989 twakunengera tigiti turakunengera a pair ni kuga niwe and the mother you're bringing okay 22989 tukunengere tigiti wa guthie Kikuyu Lava Sessions Sunday no Thayo Farm Tigoni
kuma thaa thita nginyagia kindu thaa 4 cia utuku na guku maundu ndukamakia ati woka na muciari ni akuona njohi kinyuo guku utie na mitugo eno live bands ahoreru nikio raigwa Grace Moi ukaigwa Esther Wahome ukaigwa Johnny Bogua ukaigwa wa Gary SK Kayamba Africa mami wanyu sister yako mutumia waku okia kene 22989 no menya tigiti uyu mundu umwe ni 2,700 yes mwathie muri andu eri ni ngo 5 aikone family bouquet ya andu 5 ni ngo 10 corporate bouquet ni kugata andu inoro to ena de 20 ni 65,000 tukwenda andu eri muringe ekonake bethe muringe na no amera no uthina ciana it is a very family friendly friendly location no ukena twana twako muone Grace Moi ya Kenya yes mwiniro ni murengi matheri na wona kina njugush non seas ayo dagwaga agoterefe owe na ntogathie ntogakorwo ku hata mimi nitakuwa tutatupata huko ndani yes 22989 atwere atia ukwenda why do you think niwe wagireirwo ni kunegerwo na deserve this ticket 22989 esta karaja wariro gwa kairore auga tutige wana wana unaambia orphan awache wana Don't kire SMS. I konyora igwe no wende ku apologize to your mom. Probably anodo wa mwikeire ni wiguaga no wende kumwira sorry. Twandikire let your SMS be as detailed as possible. Tugocagura andu eri. We tugocagura the mother you're bringing, the wife or that girl you're bringing. Andu eri manegero tikiti igere 22989 ni wera mandika TikTok aya ni thathitai mudogo to DJ Ricky wena rajira atiriri tumuhe agoka na mpoa agoka na Stacy Ricky tini dauga it's not me Ricky get na Stacy yore nimesema it's not me Allo Ay. Hizi ni mahuich. Kana Stacy. Tuna Stacy. Acha no maigiro section ya Asia. No maiga no. Maiga ndo rarega. Kaeni pale kwa watoto. Ale davita. Onoro ne inoro ohege. Sesenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakaimobe nemotare Inoro FM maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita mĩaraho. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Ruto augĩte thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa kũrehe ũthii wa na mbere matũũra-inĩ akĩagithia kĩene mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte ndũrĩ na muoroto o wothe wa gũkũria bũrũri. Aheana ũhoro ũyũ arĩ taũni-inĩ ya Doldol rĩrĩ ũmũthĩ aratuĩkania matũũra ngũrani ma kaunti ya Laikipia. Wale majamaa wengine agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, hata akili hawana. Kazi yao ni matusi mingi na hakuna mpango yoyote. Si mnawajua? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee matusi? Tuendelee na kazi. Mnasema tujenge barabara yenu hii, tuwajengee masoko, tuongeze watoto shuleni, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya matibabu. Wangapo wanasema tuendelee na kazi. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo metheme kũhũthĩka ũru nĩ ateti gũkinyanĩria matanya mao. Ithenya-inĩ rĩu morĩtio makareka mũgambo wao ũiguĩke na njĩra ya gũkinyanĩria kĩhoto kĩao thĩinĩ wa wĩikia wa kura thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Salome Murugi nĩ aratarĩria.
nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ Reverend Silas Ruto ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ngwatanĩro-inĩ ya makanitha NCCK rũgongo rwa Rift Valley ũrĩa ũrauga atĩ mbeũ njĩthĩ nĩyo maheraga rĩrĩa mahũthĩka gũtumũra ngũĩ na akongerera atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo mbeũ njĩthĩ acio nĩ makeyumĩria gũikia kura ciao nĩguo makahota kũrehe ũgarũrũku ũrĩa makoretwo makiuga nĩ marenda. Ningependa kuwahimiza vijana tusikubali kwa namna yote ile ambao unaweza tumiwa na mwanasiasa yote ile kwa namna ya kuweza kuleta kazia, kuleta vurugu, kuharibu mali. Nataka niombe vijana kwamba nafasi yetu kubwa hasa tunapokaribia uchaguzi si kwenda barabarani kuleta vita, si kuharibu mali, bali wewe uchukue kura yako. Kama kuna yule kiongozi ambao pengine hujafurahishwa naye kwa hii miaka 5 ambaye amekuwa katika uongozi, enda katika kituo cha kupiga kura na uweze kupiga kura na ufanye uamuzi yako mahali pale. So hiyo ndio himizo langu kwa vijana ya kwamba tusikubali, kwa maana mara kwa mara tunapotumiwa kuleta furugu, mwisho yule mwanasiasa ambaye ametutumia yeye aumii. Wenye tunaumia, wenye tunaangamia ni sisi ambao tunamwakwa barabarani. Mwene-inĩ wao nao atongoria atumia kuma kaunti-inĩ oro ĩno magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria akenya gũikarania na ũrũmwe nĩguo thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ mbere ona thutha wa gĩthurano kĩnene. Lango tu ni kusema ya kwamba tukielekea mambo na election, kitu ambayo tunahitaji sana tukiwa kanisa ni amani. Sisi tukiwa Wakenya tusikuwe na ukabila, maana sisi wote ni ndugu katika Yesu. Kwa hivyo lango ni kuhimiza tu amani, tuhubiri amani kiwa Wakristo. Na pia Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Na watongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte nĩ manjĩtie kwĩyarĩra mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte, na uteti wa ciama ukioneka kuoya mwerekera mwena wa Kajiado ya rũgongo. Atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee moete mweke ũyũ kwendia kĩoneki gĩa Fred Matiang'i gũgatuĩka president ithurano-inĩ cia mwaka twerekeire. Wacuka wa Kĩaria na akĩagĩtarĩria. Rere uteti uthiĩte wakĩrĩirie matũra-inĩ matiganĩte na watongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte a ciama ngũrani nĩ manjĩtie kũhũrĩra ndebe ahĩtahĩtanĩri ao a iturwa rĩrĩa mona mweke wa kwarĩria mũingĩ kĩng'ang'a-inĩ. Akĩaria na gĩkundi kĩa bunge la mwananchi mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo na ũrĩa ũrĩkĩtie kwanĩrĩra mĩto yake harĩ kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũsenate kaunti-inĩ ya Kajiado, Joseph Manji augĩte kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ Ocemba gũtigĩrĩra Fred Matiang'i nĩwe ũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte wa 2027 na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Sasa nataka kuwatuma hivi, wakati wa kutafuta viongozi, muhakikishe viongozi wale tunaweka ni watu ambao waweza kuangalia mali yetu, si ndio? And it's no zoning that will be done. Remember, tuko katika hiyo alternative government. Gachagua ameshikana na Matiang'i na Kalonzo na wengine kutafuta serikali. Lakini mjue Jubilee ni chama yetu, tumesimama nayo. Na candidate wetu ni Fred Matiang'i ambaye tunataka awe president wa nchi hii. Oho athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe wĩra ũrĩa Matiang'i arutĩire mũingĩ rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ. Si mnakumbuka alifanya kazi nzuri wakati wa education. Alifanya vizuri wakati alikuwa minister wa interior, alifanya vizuri. Na ni mtu mfanyikazi. Tunataka mtu ambaye atakuja kufix nchi. Na Matiang'i anatosha. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ ateti matiganĩte arĩa maugĩte ithurano-inĩ ciũkĩte makarora wĩra ũrĩa mũndũ arutĩire mũingĩ. Mambo ya suti hatutaki tena. Ama namna gani? Saa hii tunachagua viongozi ambao watatufanyia kazi. Kanatia Gerifotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, getwo Wacuka wa Kĩaria. Mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana nĩ wona ciĩhanda thaa 7 mĩaraho. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mukome wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia agecira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio.
Ivivi Gakega tondwe kamode we mwiro ithuĩ na kamode the kahana njahi Msereri Wakarede wa Deithi Simon Kamonde Wakarede arainaga nginya mahoya we ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com oriu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu getikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. Ajira, your gateway to global opportunities. Wina nguku, ng'ombe, ngurwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds. Kumenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gwĩbanga gwakinya nĩ kũigithia maũndũ ma insurance ona kũbanga maica maku ma na hau thutha. Maũndũ maya mothe ũkinyanĩirio nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wĩtagwo Old Mutual. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Old Mutual, save, invest, insure. Thibitarĩ wa St Peter and Anne Rwaka ni maramunyita ũgeni muthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi wa ENT nĩ Jumamothi ĩno tariki 9 mweri ũtũro wa gatano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kuura thakame kũgerera matũ na maniũrũ, kũng'orota, ngaĩ, kũhingana maniũrũ, kũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0722 150 620. Inoro za thita muthikiririe harĩtwo wega na ndagĩka 10 mũico tuginota na Inoro FM. Good afternoon na nĩ gĩthaa kĩa mũico kĩrĩa kĩa mũico ĩrĩa mwago wathirĩrĩka Friday edition na rwĩmbo rũkaikĩa mĩario kanyiha nĩkĩo twĩna DJ Ranjos. Unaimba wapi leo DJ? Leo tuko The Mark Hotel. Nilikwambia? The Mark Hotel. Nilikwambia? Shika hii. Anyway, to The Mark Hotel mothe. The Mark Hotel Ruiru. Mtu afike mapema. Toria mugithi pole pole mpaka baadaye. The Mark Hotel Ruiru Kihunguro. Entry free. Absolutely free. Bring a friend. Come with a friend. Usikuje peke yako. Very good. Yes. You send your God. You send your God. Hivyo ikienda. Vile inafaa sasa, si ndio? Na kwa kuri kodogota kwa St Peter ndana muthikiriria ucio ne thibitari na we mwena wa Rwaka hari agacarage marakunyitogeni muthenya wa rucio tomorrow ukorokia mukira urigitani utari na marihi ne Jumamothi tugane rucio kwambiria thaa 4 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ni ugathimwo na urigitwo mĩrimũ ta kuura thakame kũgerera matũ na maniũrũ, kũng'orota, ngaĩ, kũhingana maniũrũ, kũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722 150 620 igwa ndũmĩrĩri ĩno ũkorwo ũkĩmenyithia ũcio ũngĩ. Na tondu ndenda gwikia mwena wa DJ na uga Sunday nĩ roka muthenya wa wetagwo muthenya wa Mother's Day munya gukungwira amaitũ aitũ nĩ cũcũ wanyu nĩ mami wanyu ucio kurerete ucio wetaga matha. Muthenya wa Sunday nĩ muthenya wa kumakungwira na kumonia uguo mekete kiheo kiu matweire kia gutuciara ona guturera atutikioya goro uguo na nikio turagutwara haria thayo fama gukungwira mwago wa Mother's Day ureto Mothers and Melodies na todo kwa Inoro ntokwendete na Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV, Citizen Digital na View sasa nio mara sponsor mwago uyu twenda kunengera andu eri tickets titigiti tifia
Andũ mecirĩrie nĩ fair. Nĩ fair. Asa. Kuna mũndũ akĩnjĩra Baringo. Oh, tigiti. Oi, okana tena gũkũ. Mũndũ akiuga Baringo nimpatie tigiti. Tuma tikiti. Tuauga tickets cia kũingĩra, entry. Tarĩu duet pass tondũ nĩ andũ erĩrĩ. Aya nĩo mekũrĩhĩrwo na ti mbeca makũheo. Nĩ ticket yenyewe. So wathiĩ harĩa mũrango-inĩ rĩ ndũgetio mbeca kana acio erĩ nĩo tũkwenda. We twakũnengera ticket yaku ĩgakũrũgamĩrĩra na ĩkarũgamĩrĩra mutumia ũcio mũgoka nake, either your wife, your mother, your sister, ũcio ratambũra motherhood yake. Just that. Titigiti wa gũtũmĩrwo na M-Sape. Ukugaga ticket ya kũingĩra kũu. Hauga ũthiĩ kũrĩa kwa MP. Mina igua mina nĩretia bia. Na no ambigũtia ũrenda ngũcigana. How has that money andĩka namba yakwa ũndũmĩre thiĩ gwa 22989 mũthikĩrĩria tũkwenda hotani ĩrĩ. We ũraigua nĩwe most deserving kana kĩrĩa kĩratũma ũigue no wende kũrehe mami wanyu kũndũ gwĩtagwo Tigoni harĩa Thayo Farm. Ningĩ no he mathabu ũngĩka tarĩu no ũkorwo anyway ũdakuga no njĩre ũroka kuma Mombatha ũhũthĩre 10,000 ũyũka kũgĩra. No reke ngwĩre nĩ he mũciari no ndĩmũrute Mombatha korwo eho no ndĩmũrute Mombatha ndĩmũrehe it doesn't matter of course ndĩmũrehe na karũigi twakinya harĩa JKA ndĩmwere executive njere mũndũ ũgwĩtwo Philip Cabs agĩre na Prado ta 6 nyondo wa Mũkũrũs moja kwa moja nginya Thayo Farm akene hwainĩ Prado cito 6 na tuga kũndũ gũkũ nĩ very family friendly ndũgakorwo kĩmaka atĩ nĩ ũgathiĩ kũrĩa andũ nĩ marĩirwo hapana. No ũkena ciana. Yes, you can come with your children na economy wanyu nĩ mũhonoku nĩ wa maĩ maingĩ ndũkaigue wĩna kĩeha ũguo hana na kĩremba kĩu gĩake kwanza nĩ ayohega show okĩarĩe mwago 22989 twandĩkire tũkũnengere tigiti na tũre why do you think you're the most deserving. Ungĩtwandĩkĩra ID yaku no twandĩkĩre namba yaku ya thimũ nginya kũrĩa ũrĩ nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ arĩa marabanga igongona rĩrĩ makwĩre ũrĩa ũkwamũkĩra tigiti ũcio waku. Twara mami wanyu aigue mwago ona akĩathia kene twara mutumia wa one rwĩmbo rwa kĩrĩu twara sister ya kumani ya mũtherire koraga mũkũrũ nĩ eherire mzaya kehera mũgĩtigwo na system nĩyo first born nĩwe mũrerete ita matha arĩa matarĩ brother kana sister tani meke arĩa matarĩ brother ukoragwo wĩkĩrĩa imwana mimi nakwanga peke yangu kama panga ai yani how is the experience? Beautiful. No, it can't be. It is. Ndũkoragwo we lonely asa he muthoni wakwa onake nĩ wa mũmwe rĩu thĩna nĩ ũmwe I love my space nĩ ũndũ wa kũmenyera gũikara ũguo ndĩ wiki ĩrĩ so before I let you into my space nĩko njĩragwo nĩ ndĩmwete ti mwete yo nĩ kwenda ũkũrĩte we mwana wa mũmwe eni imagine rĩu nĩ jesida icio nĩ kwĩra wa poa piganeni mwenye anashinda nimpele wacha Adije Rangers atoheroevo gĩcokereria rĩu nĩ kipindi cha lala salama gĩthaa gĩkĩ kĩa mũico nĩkĩo tugaga siaka brand new Salim Young Geithi T Orogi twende nalo usalagia tikiti 22989 kutoka Nuna wakaridi na Rangers ayudo Utondo ne wathire kuraya na ngĩigua nĩ wahikire na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatunio kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania Ngeithi ti Ũrogi ingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwathi mbere yao nĩndatũire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Eshkama Nikam Builders
Nindathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩende gĩnyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu ngonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩ itarĩ ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩ itarĩ ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu ngonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩ itarĩ It's Tempire Records. Mariana tiga kwĩrira gũcokia kiugaga tenewe mũhĩtia ciuga waugire ũgĩthi tĩcoka kanua ugire ndwaciarirwo kethe gũthĩnĩka Mariana kĩriganĩrwo gĩkũyũ igire atĩ thĩna ndũrĩ mĩri Mariana kĩriganĩrwo gĩkũyũ igire atĩ thĩna ndũrĩ mĩri marĩ gwĩtĩka matikĩrĩ muoĩ ithenya rĩa kũrora rĩagĩire nongĩ marĩ gwĩtĩka matikĩrĩ muoĩ ithenya rĩa kũrora rĩagĩire nongĩ Kenya rũri gĩakũhĩtũkĩra kĩrathimo Ngai aheire ũtonga no ndoreire haraihu Kenya rũri gĩakũhĩtũkĩra kĩrathimo Ngai aheire ũtonga no ndoreire haraihu Mariana, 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 Mariana. Ladies and gentlemen, this is Ranjos R-A-N-J-O-C Ranjos. Elle est un mari qu'il aime, il est une femme qu'il aime. Mais trop de sang et maman. Mais trop de sang et pourquoi? Elle est un mari qu'il aime, il est une femme qu'il aime. Mais trop de sang et maman. Mais trop de sang et pourquoi? On me dit que t'as déjà doté la petite là-bas. 2-3 commerces, 2-3 femmes et surtout Kinshasa. On me dit que bébé. On me dit que bébé. On te dit il faut m'emballer que t'es jamais là. Que tu passes ta vie au calme et qu'elle est sur Insta. On me dit que bébé. Maman dit d'arrêter. Mon cœur s'emballe, Dani Panayama. Mon cœur s'emballe, Dani Panayama. Mon cœur s'emballe, Dani Panayama. Mon cœur s'emballe. Elle est un mari qu'il aime, il est une femme qu'il aime. Mais trop de sang et maman. Mais trop de sang et pourquoi? Elle est un mari qu'il aime, il est une femme qu'il aime. Mais trop de sang et maman. Mais trop de sang et pourquoi? Musungo ũrĩa ũrona harĩa andũ ena tũhũa twa ruci tũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio eitire
etuoni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe ise ocio eitire etuoni amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe erango arĩ mũtugi mũno ona ngorwo matiarĩ kĩndũ tusiwe atũraga kenete ta mũtumia wa Salimu tuse ocio eitire etuoni mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe tuse ocio eitire etuoni mũthuriwe amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe nimenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu wendeti ngamenya ndatoraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana weri mũndũ no wakũrĩre riko ti niĩ nĩ gĩkũyũ woigire Natuire ndwĩrĩirwo Satimungo ndũkĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Ngiũragio maraya muma namo anga nĩ Bas, asante sana DJ Ranjus muthirira kuingata tene hanini tondu hena madam muroka haha ndiraigwe na kaundu very onani nikamenyete wega no ndiraigwe na kaundu very unique agakumiria muthikiriria na kamwe mwihoko tumunenge nake dakika 15 wo in the meantime thank you so much always a pleasure antokenaga muno toba umuthi yes the Mark Hotel there cio the Mark Hotel Wiru Kihunguro tusamanie the Mark madhama dhasigana watu fike mapema saa 2 saa 3 hapo be there early tukule mogithi mpaka che very good asante nitakuja kawaida nitakuwa wewe usikose tuonane Friday mudo kwenda kuweta event 0723026393 0723026393 TikTok DJ Ranjos, YouTube DJ Ranjos TV, Facebook DJ Ranjos. Tuonane Friday. Thank you. Majaliwa. Thank you darling. Adios. Blessing. Kabisa. Tuonane jioni. Tuonane jioni. Si Friday. Bas. Tuonane jioni. Etago DJ Ranjos mwago wathiririka aniguocio. Rureka ici ta 10 kunengera hena mugani tunaka thini wa studio utukumunengera ndagika ta 20 uguo ndagika ici 20 hena karugano gakia gutwe kidogo niguo tumenyere kuma hau ni nako tondu muthi ni Friday na kama kawaida Friday haipendi makasirika ado magekenera. I'm Agnes from Thika. I feel I deserve the chance to bring my mother-in-law to enjoy the day together due to the loneliness of motherhood because my mom died when I was 6 years. Let me call you right now. If you pick up, we give you the tickets. You tell your mom-in-law ona ke Korea kudugita KSL. KLS. Hi. Hi to you. Sasa? Poa sana. We metabo ine? Eno sana. Ushakere tigiti waku waguthie Korea Thayo Farm. Ndaikera ndacokĩa ngatho. Na ukena your mother-in-law umurehe nake aigue mwago. Kabisa. Ngwendete makiria muno. Thank you darling. Sana. Wetagwo Agnes itigwo? I'm Agnes. Agnes from Thika na baya kudena yo na ginya ya gifade. Okay. Ni ukuhuriro nyodo wa further details. Thank you very much. Asante mama, congratulations. Thank you. All right. Mundu ungi umwe hatu munegere tigiti ukabugwa we na beno. Mundu amoko. I deserve this ticket. I would like to take my dear mom as I appreciate her for being with me 5 years since I've been jobless. Na sijawai feel ama kulalamika juu yake. She is 82 years old. Please give me this ticket so that she can feel great despite the fact that I have 2 kids and she still treats me so nice. Catherine Mungai. Tumenye kui? Catherine Mungai.
Ona ule very easy 28 83 1439 nake tumwe tikiti wake ujore namba icio igiri unengere Jeff ini unengere Jeff Kuria mwire ni ahotania ito ale mari ya tikiti. Hello. Hai sasa Poa sana. Mambo Poa. Catherine Mungai. Imagine rewa gore ya kwa kina ina. Nimekusikia. Oh my god. I'm so Sasa. happy. So happy. Poa sana. Hiyo ticket sasa peleka mam. Thank you. Aende asikie kama mother. Thank you so much. Uko wapi mama? Niko tu hapa Red Hill. Very good. Wewe kwanza uko karibu sana. Sana kabisa. Mutware igwe mwago. Thank you so much. Na negoka wanyanoka heberia sawa. Kabisa. Thank you darling and congratulations. Yes. And happy Mother's Day to you na kinyakure your mom. Oh, thank you mono. See you on Sunday, eh? See you. Thank you darling. Itego. Oyo. Enwenge yuma ya rere nime oyo wa mother-in-law oyo 304 Agnes. Leo twina mugeni thiini wa studio. Sasa mami karibu sana. Ona gutuika ndona tushemanite na guku street ukawikare haha riho hau tutigire ranjos ya fanga indo ciake afangurania tako mutakugiana uke haha tuna ndagika cia kuta 20 uguo maximum egwe tumenye kuria uma na tumenye watu shere na niki kana watu genda niki. Sasa mami poa sana tuonanite ni alfajiri he hadu watu gaithitie twina kamode exit 11 haha alfajiri ugitwira woka gushoot riri nyamu ya skiza something like that. Yes wita watia jitagwo Princess Gitonga Gitonga. Yes Princess Gitonga. Yes. Eka kati ya princess goreto tagucia kanyamu gaka kakukuhiriria kandi ugakuhiriria kandi uguo. Okay, goreto ngika hawking ya wini wakwa ndi mwini ngendagia to dashboard Polestar bypass irafuini na kuria kungi dashboard ni dashboard onyamu ya kire ya gari ya tukuhirira gari ngegeria go survive tondu for me karugano gako no karaihu no ningugeria guka shortcut tondu my husband was arrested ucio mwaka wa 2025. Your husband? My husband. Last year? Last year. Yeah. Yes. What happened? Mudhuru wakwa twekirio hiki 2022 March. Tuikara tumathina ndutia kiagire twari hoto ige na mwaka-ini wa 2024 niguo my mom mother-in-law pasile ni arwarite murimu watumire apasi na apasi gukigena ka argument agikorwo ni oraikaria kuria mucie kwao ni afangirwo jama ya akero ni akoretwo agisodomize kamwana ka 11 years. Muthuri wakwa and ni situation ya tuguthire muno between me and my husband. Ona gutiko na mbere no ndekaga hawking tondu muthuri wakwa ndari na wira stable ngoretwo ngika hawking bypass ya kwenda to dashboard Polestar twa ngari ngimainagira ndero undu cio ni wanguthire muno na igutha rinene muno na ni ndahoire Ngai ahe grace ta mutumia ya kuhota ku understand ni atia kurathi na mbere na mwana ni agithimirwo thibitari ria mbere ona ria keri makiuga mwana athimwo na ria mwana athimirwo akioneka gutiri dalili cironania mwana ni muhahame kimwiri kana ni akoretwo gikomo nake kuria monire kuria mathire mwana guthimwa gutire evidence ironekana mathire kundu kungi gatondu town na riria mathire kundi ni atemekire makiandikirwo Indecent Act there is no emwikitie thini as we talk Indecent Act there is no emohithetie aroho 15 years. Yeah. Athire gwikirwo kiria test ria mbere mwana akionekana ndare muhame gugikwo another different facility ekiuma negative mathie facility ekiuma positive mathie facility ngire ndagitari ucio ndathimire mwana onire mwana ni depressed ati onire mwana ni depressed tondu in this sector twiragwo ni wahutirie evidence ni mwana na mwana ndungihota gushira nake mwana uyu ni ukuri inywe
okay mwana ucio ngithikiriria my husband mwana uyu angimwita uncle kogo ni extended family ni ta cousins their cousins aria mapushaga siro ni cousins their cousins makoretwo na grudge kwa ihinda riraihu yeah I don't know migunda hihi ndiciria ni migunda kana hi grudge cigakorwo nginya I don't know dijugatia by the way dijugatia ya lutha ici aikitio thiini na Indecent Act ni ngoretwo ngika hawking bypass exit 11 irabu icio ngingiraga ngimainagira until ndacamanirie na mutumia umwe agithikiria story gako na kinje na mwire tu ni uraria muno ni kikiuru ngimwira ni maundu ni ndi hakuhi gukua ngoro na nginyite muthia thaa ici ni ndi mukinyi muthia biu na riria miri wa heze twikarire thi ni wokoretwo aki riria onire ni ndi hakuhi kugwetwo ni depression ni akiretie kunjariria na kunjariria andu mangihota kunjikaria thi na makanjariria na ageretie kwetha undu mangika nigetha mandeithia hote kwirugamia nyume bypass ndirugamie ta mutumia na ndirugamie ta muini muthuri waku ohetwo ko muthuri wako ni ohetwo kuria kamite ni kwa ali thaici miaka 15 years and it is not easy as a young woman it is not easy at all mwari na ciana ni tori na kana kamwe na nindiragatwarite gathi gakone baba wao kaigana atia kena miaka 3 na mieri 5 thaici ya kena mieri 3 na mieri 5 thaici miaka 3 na mieri 5 ni kwi January niguo ndaiguithikire njikira uchi tondu na uria wena kiria ndina nyimbo ciaku winite ndina nyimbo ciakwa nyinete iria ngoretwo nkatia nini hapo tipi iria nyinete na iria ngoretwo ngika hawking bypass na andu irabu ni gwicira nio makoretwo magitu support a big support tondu ithe muthuri wakwa erikana kicino yaumira ithe ni twarugamirio kanitha ni ahunjia and my husband was not mzee wa kanisa tu alikuwa amepatiwa ta ministry but they never came back to ask us siro wakinyire atia I remember muthenya umwe muthuri wako akihurira pastor atuhingurire kanitha kimura he handu ndirenda muke mwandikithie statement amuri undu uyu ni wa giconoko muno na ndikwenda gwitanio naguo inyuĩ thĩ imundiru na maundu macio nginya riria mukaiguana niguo goka gweka atia gutwetha ngiuria kai twethagwo riria mundu ara sacrifice agetikira kuheo ministry kana kai mundu ethagwo riria aretikira tu gwathika nona even today they uragia my sister where are they maditaga my daughter family okay I don't want to talk much about the family ya muthuri todo yaku no yakwa iko ni mekite uria mekire ni kwenda kwao na ni kwenda kwao by the way ndikiaria much about that tondu kumagwo ni gucokagwo ni mugeretie kwa appeal or anything yeah ni makoretwo ma family ya muthuri magisukuma ndeto ino na nio makoretwo magiteithĩria brother yao ona ungikoma matinjiraga anything ndaria na muthuri wako ni anjiraga process uria cihana we are just hoping the best we are just hoping so ni winaga ni nyinaga ona riria twarugamio kanitha herembo ndainire ndiamenya maria yufuagereire nginya riria ndirekerire iratu ciake aria turahunjagia nao maratotiganeria mararia mbere gutwamba mutharabaine na rungi tuinete na Charles Kingori akihe one free recording na ndo bypass irabu ni makindeithia gushuti video ya rwimbo ru nyina ngai wa ruthoi wenako ithe twe waile ruthumwe oko lilionete oitakinya muthia ogioka ngai okimoe mwihoko nyina goguo ta rwimbo rwaku rumwe rwa YouTube tugithakira muthikiriria wajira wina launch ndina launch ni Sunday no Sunday ko igakorwo kamwangi gatundu no thi haria Sun Valley Hotel nikuo mucie kuniko kwa muthuri wakwa kuniko kwa muthuri otikatha is ni gukombora gikomborente
okay ndire ndetikira kuma ku tondu ndina witikio muthuri ucio ni akuma Ngai ni akumuhotanira twekite uhiki nake so it is not easy gukorwo ukiriganirwo ni mundu mwanjaniti thabari nake na ndiramutetera kana ki but I say that the will of God be done Ngai ateithie tu mwana wa kahe atwajira lounge yako kairetu lounge gakorwo hare Kamwangi Sun Valley Hotel Kamwangi Sun Valley Hotel Kamwangi Sun Valley Hotel ni ndire na andu ndirekire lounge ndire na kanitha ndire na andu tu igiuga ndina that is my mom na ndinoka kwaria story no nigetha njigwirwo tha my mom akomete thibitari I don't know kana sisters yako nginya nisikahota guka tondu na ni gwikirwo rekirwo thakame no ngibanga event yo ndare ndwarite uwa rwarite tha ici no ngika event no ndenda at least ngena direction yege ya muturire wako cenjie tondu ni ndaigua nogire ni gukorwo ndi bypass ho kinyira fuine ukaigua nginya magikuri tondu ukorwo na thauti uguo Ngai uyu atagwikagira Ngai uyu atari agutumanira ucamani na mundu ungihota gu support those questions they are so very painful tondu ru urigagwo ugwika atia marogatumwo kwikara marogatumwo kwiyo na matakumenya ati ona no magutume kwi mundu fulani na korwo ucio tu uteithio waku nona henda kuonete na riri na gathoni gathoni wa mucoba kwasa ni mwega mutumia ucio no ni ahorithirie bara nene tondu riu oka bypass andu meciririe ni agarurira muturire as in ndaithaga speaker ya kuinaga tondu thianginagira andu no gathoni wa mucoba ni gutiri kindu ahei tondu andu meciririe ni aheire kindu mawira wa mana tikuhenania kwi mutumia ucio ni tumwendete ni mutumia mwega anjiririe ni athina namba yakwa na ni akunjetha akiuga ni agwetha Bishop Ben na ni agwetha Baby Top akiuga koneria ndari studio ni ngiagwetira wira wina thauti njega kumania na hau ni ndatigirwo tu na video iria aikirie TikTok ngithie riu gucoka riu bypass ringi andu manjira ndi wa maheni ati ni ndaheirwo mbeca no ndienda kuga ni ndaheirwo mbeca riu ongikorwo kwi undu angindeithia onake agithikagiriria ni ani support igongona riri ni anjirie cigo cia kunyumirira kinjira ati Ngai ni atumanagira mundu ihuru cigoka cikamuteithia andu atoi ni ihinda riria Ngai ndirahoya tumire andu matoi marugame na muturira wakwa ekai Ngai wa ruthu wina kutondu ni ndiroria kiuria kiu muno nona Ngai uria uguranagia na uria wohaga nguraro ni ndirahoya oke ohe nguraro cia muturire wakwa because I'm suffering girete ndina pain de murwaru depressed yo nitakuhomenya ngerago ni andu wewe nduri sawa ni ndirahoya Ngai wako anjenjerie muturire ni ndoka tu haha na wetikio ndirekara uchinyio na wetikio njitite andu othe itakwenda kumeka mundu uyu ni wa kanitha kandu wa kanitha tani tondu ngoretwo ndugamitwo andu aria marugamite nani ni irabu-ini makinyua njohi ngimainagira yeah Thank you Princess Taba uherwe mbura kurumwe ha Princess Gitonga Ngai wa ruthu maundu ni maingi gukunja muthikiriria ni kuheana namba yako tondu njuhe mundu raguthikiriria ringi ndangihota gukana kuu guothe hena mawakiri maraguthikiriria mangiota ngi guteithia nginya kureview cira ucio tumenye haria ringi hari na loophole yake watho hena mawakiri mekuo maraguthikiriria hena andu ringi mundu e Mombatha e Kisumu e Naikuru no wende ringi gukorwo ari muraika ucio ungikunyita guoko oheane namba yaku niguo tuine rwimbo ruru namba yako ya thimu ni 0715 01 9592 0715 01 9592 yeah so 0715 01 9592 Ide tiwe waire ruthumbwe yako nilionete uita kinyamothia ugioka Ngai ukimuhe mwihoko Wakahinda gaka no kũthiũrũrũkaga mĩgũnda ya andũ ngĩethagia kũrĩa no wendenie ti kwenda gwakwa no
uteka ona nie onyigirie Ngai wa ruthu iwe nako Nidetiwe wae ruthu mwehoko Ilionete uitakinya mothia Ogekanya yoke mohe mwihoko Ngai wa ruthu iwe nako Nidetiwe wae ruthu mwehoko Muini wa rwimbo ruru muthikiriria twinake studio na ni wakeigua rugano rwake in summary. Nyendethie nginya YouTube Sharia Princess Gitonga ni ukuona channel yake thaici na subscribers agirigire na ado 2.63k ugithie mwena ucio no subscriber na ari iko kwa YouTube akione kanyamu kake mutua amwegega 22989 kuna kuone kwa SMS. Asante sana. Ona Facebook kuna ndo kimu no memo nocio na Princess Gitonga. By the way, udo wabere sorry for what has been going through. Thank you. Ginya kumira na kwearia. Thank you. No udo rafatara hinya muingi muno. Kiria tuwe ni atiriri kahinda ka Ngai gakinya ni gakinya. I pray that omothi niguo muthenya ucio wa breakthrough yaku. I pray that omothi maithori macio na gutangika kuu kuingi ni gukinya muico. Amen. Wega wa muthikiria witu ni njui ati haria hothe ori na ni uramuigua kiria ungika ni ugwika. Sade no ena igongona ria rwimbo rwake na ni atwita handu etagwo Kamwangi mukawa-ine wa Sun Valley Hotel. Kamwangi ne Gatondo North ni gwakororia ni kuria gwakororia uyu heanaga milioni ina ndimwethete ngamwaga oi makororia witu kororia Njoroge wewe ndete iheo wewe heanaga milioni kuri aria marauta wira mwega MP kororia na ikoro wona constituent uyu waku uyu ni waku ni wa Gatondo na ikoro wa muona ona ke munyite guoko o uguo nyitaga acio ange uririkane uyu urarira ha na keheo ni wake igua very talented. George Totie ni akugeithia ni ndageithika. Katungulu Njoroge Ndogona ni akugeithia. Queen Anna ni akugeithia. Kama Lilia Santa mamake Mwangi Mary Silas ni ndimarahoya nawe Joki wa Murige akina Amase Kariuki akina Estadu marauga menawe muno. Sade ni kumatha cigana ni kumatha nyanya ni taruta thais bana yakwa ndirambire Kamwangi mundu arathi aramiruta utuku oi magai no muthenya ucio ngimea bandera go ndimirihere na ngimera kamutangireka event yakwa ethire mugacoka guka ndimurihe tondu ndire na mbeca nona maramirutire die no rarutire bana iyo no ne ndirenda gwitikia Ngai uria witanagira mundu ati thauti ino yakwa ni gukinyira mundu mundu wothe ni akumukinya gukinyirwo ni thauti ino ni mugoka kunyitirira ni ndire kanitha ndire na ona ndirire nginya thuri ari othe mathia nginya Sun Valley mucamanio ngamaririra moke manyitirire nginya ure ugwitwo muthuri ugwitwo Gitau wa Rubis na kauga ni agoka kuni support ni mugoka kunyitirira na kururia kono aigue na gavana wa Matangi ni ndacaguranire ku ni mugoka muni support tondu ni takire na hinya wa kumwetha ati muke tukwihoka Ngai tondu ni tuwi no twihoke muteti ahorie thimu kana age gutuigua niguo twihokie mundu wa guku thi atunyarare kana nginya aetwe ndaratuigua yes no ni twi mundu anehoka Ngai maundu ni macenjagia heana namba yaku ringi ni undu wa mundu roka mutambo-ini thaa ici no twitire igongona riu ringi tell that lady all will be well Mungu yupo namba yako ya thimu ni 0715019592 0715019592 marito mako ma gibande ni Jane Wambui Gitonga. YouTube channel yako ni Princess Gitonga
ya na negate ya Ngai ni undu wacio marugamite nani kama Walide Mary wa Heze Masi wa Mamu Ithira na my pastor uria thais nake ona tari na hinya ni ageretie Pastor Douglas Gitau. Thank you so much. Thank you. Bara nenyinge cikiukite ciahana haria no mutire murandekia. Thank you. Ona ndetwo mumaraya mutire mwandekia. Ndimetagwo mumaraya. Andu aingi maugaga tondu rimwe ni thianga ndadia marori githie wira nyumite kama wangigithi bypass ati ndutaga umaraya. Ona hujia simagiuka kurugamia muthuri wako no merirwo uguo. No Ngai ni uyu umaraya wa kuria ndutaga. Na ni hoya riakwa Ngai tu ahe wira mweru ngacoka haha na wira mweru itakurira Ngai angiritie maithori gutiri mundu uragia thina gutiri mundu wana kiro wako makoria thina ona situation yo twagerera between me and my husband ona ndiramumereria tu ndagakue ngoro nake nithia kumuona na rimwe ni ahuragira thimu rimwe ni arahurire thimu down akanjira ni njiguaga ngwite ngoro na Ngai uyu no nyende Ngai oke asire cira uyu na kihoto asire tu cira uyu na kihoto itakumutetera Ngai ni uyu oma na nakia thiku ndemere tu be very careful tondu thiku cio rahitana mundu useti na mwana na wero indi sector tugekora withiini yeah. Thank you princess and it's gonna be all right, it will be well. Inejwe Ngai ekuo anejwe maithori macio rarira macio uririte nejwe Ngai ni akumakinyia mwisho muthikiriria no ukoro kiariria Princess Gitonga ugondo wa mbere ungika ni guthie kundu gwitagwo YouTube, subscribe to her channel sharia Princess Gitonga ni ukumuona mwena ucio wa subscribe no wirore nyimbo icio. Undu wa keri ungika wina namba yake ya thimu no ukoro we wakili wina uteithio ngimunengera wina handu wina wira kana uramenya undu angika uthomeire kikaire tu. Okay, me I'm a business lady. Diahote guthoma ugo muno but I know I can do business. Tando ndanaiga business nyingi tigane haria capital ikahitiria ugakorwo wira ucio ni ndari muguthi na mbere naguo. Ona kahinda gaka ni ndĩreciria after dekara uchinga itondo ni akunjukira ni ndira hope uguo ni nguiga wira. Thank you. Yeah, thank you. Amen. Amen. Itakuwa sawa. Muthikiriria aria na Grace. Aria nake mumiririe ono ngimwira ciugo igiri cia mwihoko amenye ndari wika, it will be enough. Atwe namba yaku ni 0715019592. Tatuhuterie rwimbo rwa Ruthu ya kapela. Ngai wa Ruthu iwe nako ithetwe waira nuthu mwihoko lilionete itakinya muthia ogioka Ngai oke moe mwihoko no giugile ate Ruthu no atwike niwe mwene mugunda ni hoya ni akwa Ngai maundu nyonaga ta matangihotekae ona nie ohingerie Ngai wa Ruthu nyina. Wow. Yeah. Naruge herugi itekete video nyina go hanini. Maikarete hau metirire Paulo kwe thuna wandwera komoroma Ngai ayuka kimoroelela ayokera akelifalifa mathena moka welifalife melimo yoka welifalife wosabio welifalife konyololio welifalife ithe tutithomaga rũgano rũne maya awĩtĩkia andũ mũtiganĩirie harĩ Ngai Sani Mbaloti na Tombia matitũhota. Thank you so much. Princess Gitonga muthikiriria twako na ndagika ta 45 uguo na ndagika 45 ni njui ni waigua rugano rwake na ni njui ona we hari uri
hari ka ndungika hena itemi ungitema na ni joy ogwo wagireirwo kana ogwo raivithika gwika ni ugwika. I'll see you on Sunday and all the best. All the best. Itakuwa sawa, itakuwa sawa. Amen. Mwihoki mundu ni murume. Mundu mwihoki mundu ni no Ngai ariho. No Ngai ariho. Na kahinda gake ni gakinyaga. Amen. Na to ni akuhingia. Amen. Ni ugoka hawe na wira mweru. Amen. God bless you. Thank you, na kwagire nginya kuri oguthie. Amen. Na akuhe thayo. Amen. Onyura igwika na nyura batara thayo muingi o wega kagiya gucerere. Amen. Asante sana Thank mami. you. Okay. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Vitalis Wang'ang'aroka haha ikehata thaa mũgwanja hamwe na maria gũtũmenyithia nĩ atĩ andũ 10 gwĩkwo gũkua thutha wa gũthikanio kware-inĩ ya kwenja thahabu. Makiria ma family 50 irio gwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ matuĩka mwena wa Gathugu Mathioya. Na President Ruto kuga thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gũkinyania tabarĩra itiganĩte matũũra-inĩ rĩrĩa cerete Laikipia. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 6 mũcio tũginota na Inooro FM nĩ kumagara tũraumagara Friday edition ya githaa gĩa thirĩrĩka nĩ ũndũ waku we wĩ mũtambo-inĩ nĩ tũkonana na mũthenya wa Saturday kana rũciũ nĩ ũndũ wa githaa kĩa hutia mũndũ kuma hau all the way to Limuru because of our mothers and on behalf of team thirĩrĩka tũkĩonana rĩngĩ githaa gĩa thirĩrĩka tũko tũrĩkĩtie Mother's Day korwo mũtumia nĩ wĩtagwo Matha na nyũra tũthikĩrĩria happy blessed Mother's Day kuma kũrĩ tima ya thirĩrĩka ya ndungata ya Ngai yake ndiga. Asante sana mwetagwo Martini wa Kirengero, Martini ari wa Kirengero urauga all will be well princess, I'm sure a heart God akona yeye, may God fight our battles in Jesus name. We wadika SMS tutigeta gucithoma ciothe but I know erugano rwa princess nero gucenjia ni undu wa ritwa ria Jesu. Dugata. Yes. Good afternoon. Good afternoon to you. Good to see you. And how are you doing? I'm fine. Whatever. I'm fine in the Lord. Whatever you do. I'm fine in the Lord. Yes, whatsoever you do. Whatever you do to the rest of my brothers, that's you do unto me. No. Uria wekire kamwe gatutu tunini. Unekariko. Nekariko. Ekuwa kujukirira ati ndi mutheru. Na uko njukite ndi mutheru. Njukite ndi mutheru ngoro mwiri meciria. Enyuete thuti. Of course, I do. Sade ni njui ni wikiraga thuti. Weekday ni hinya. Sade ni njui ukoragwo thuti au ndirege. Friday. Wena kinya igoti. Yes. It's unlike you. It is important. Friday wekiraga to jeans, but you look amazing. Okay. Nikio tare na ciugo. Gotaira kugata iruku dynasty. Look like a dynasty. Iruku dynasty. Kaire tukaka getagwo Princess Grace na ni twaragia na kwa maundu meri matatu ukihoya githaa-inĩ gĩa thaa mũgwanja tu nĩ githaa kĩa mahoya ri muririkane nĩguo mahoya-inĩ. Thank you. Thank you. Karibu sana wakati ukigea na weekend